turakũngũĩra thigũkũ ya kwamũrwo kwa Lateran Basilica. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Ezekieli 47 kamuhari kemwe nginya kaigĩrĩ, kainyanya nginya gakenda na ga12. Thutha ũcio mũndũ ũcio akĩndwara akĩnjokia o mũromo-inĩ wa hekarũ. Na rĩrĩ, maĩ matherũkaga na kũu rungu rwa mũromo ũcio magatherera marorete mwena wa irathĩro, tondũ hekarũ yaroretie ũthiũ wayo mwena ũcio. Maĩ macio mathereraga moimĩte mwena wa nakĩanda wa hekarũ makahĩtũkĩra mwena wa mũhuro wa kĩgongona. Mũndũ ũcio akĩnduta hau nja-inĩ ya hekarũ angereirie kĩhingo-inĩ kĩa na rũgongo, agĩthiũrũrũkia akĩnginyia kĩhingo-inĩ kĩa mwena wa na irathĩro. Na rĩrĩ, kwarĩ na karũĩ gathereraga koimĩte mwena wa nakĩanda wa kĩhingo kĩu. Akĩnjĩra atĩrĩ, maĩ maya mathereraga magatuĩkania bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa irathĩro, magacoka magaikũrũka merekeire gĩtuamba kĩa Jorodani, makeitĩrĩra iria rĩa cumbĩ. Meitĩrĩra iria rĩa cumbĩ matũmaga maĩ marĩo mathirwo nĩ cumbĩ magatuĩka mega. Kũrĩa guothe rũĩ rũrũ rũthereragĩra nĩ kũrĩikaragwo nĩ nyamũ na thamaki cia mĩthemba yothe. Rũĩ rũrũ nĩ rũrĩtũmaga maĩ ma iria rĩa cumbĩ mathirwo nĩ cumbĩ magĩre. Kũrĩa guothe rũrĩhĩtũkagĩra nĩ rũrĩhotithagia kũgĩe na ciũmbe irĩ muoyo. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mĩrĩmo yerĩ nĩ kũrĩkũraga mĩtĩ ya mĩthemba yothe ya matunda ma kũrĩo. Mĩtĩ ĩyo mathangũ mayo matirĩhohaga na ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩagaga matunda. Ĩrĩkoragwo na matunda mangĩrĩo mweri o mweri, tondũ maĩ ma rũĩ rũrũ marĩtherũkaga kuma o hekarũ-inĩ thĩiniĩ. Matunda ma mĩtĩ ĩyo marĩtuĩkaga irio cia kũrĩo, namo mathangũ mayo magatuĩka ndawa cia kũhonania. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa rũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ ma. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa rũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ ma. Ngai-rĩ, nĩwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ, akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Tondũ ũcio, tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha kana irĩma igwe iria-inĩ. Icokia. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa rũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ ma. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ ũrĩa mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu na rĩtikaharaganio o narĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Icokia. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa rũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ ma. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Ũkai muone ũrĩa Mwathani ekĩte, muone maũndũ ma magegania marĩa ekĩte gũkũ thĩ. Icokia. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa rũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ ma. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma kuma ibuku rĩa Korintho wa mbere 3 kamuhari ga kenda nginya ga 11, ga 16 nginya ga 17. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwako wa Ngai, kũringana na wega ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai, ta mwakithia ũrĩa mũũgĩ. Niĩ ndakire mũthingi, nake mũndũ ũngĩ nĩ araka igũrũ rĩaguo. No mũndũ o wothe nĩ akĩmenyagĩrĩre egwaka igũrũ rĩaguo atĩa. Gũtirĩ mũthingi ũngĩ mũndũ angĩaka tiga ũrĩa ũrĩkĩtie gwakwo nĩ Ngai, na Jesu Kristo nĩwe mũthingi ũcio. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ mũrĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai aikaraga thĩinĩ wanyu? Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũndũ angĩthũkia hekarũ ya Ngai, Ngai nake nĩ akamũthũkia, nĩ gũkorwo hekarũ ya Ngai nĩ theru, na inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ ĩyo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa IGIRI. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ ndĩmĩthurĩte na ngamĩamũra ĩtuĩke handũ harĩa marĩthathayagĩria tene na tene, nĩ ndĩrĩmĩmenyagĩrĩra na ndĩmĩgitagĩre hĩndĩ ciothe. Gũthoma IGIRI theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 2:13-22. Na tondũ thigũkũ ya Ayahudi ya Bathaka nĩ yakuhĩrĩirie, Yesu akĩambata Jerusalemu. Na kuo thĩinĩ wa hekarũ agĩkora andũ mendagia ng'ombe, ng'ondu na ndutura, ona angĩ macenjagia mbeca maikarĩte thĩ kuo. Nake ona ũguo agĩthondeka mũcarica wa ndigi, akĩmaingata kuma kũu hekarũ othe, ona ng'ondu na ng'ombe, nacio mbeca cia arĩa macenjagia agĩcihurunja na akĩng'aũrania metha ciao. Nao arĩa mendagia ndutura akĩmera atĩrĩ, eheriai ndutura icio gũkũ, tigai gũtua nyũmba ya awandũnyũ. Hĩndĩ ĩyo arutwo ake makĩririkana ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku nĩkĩo gĩkandĩa. Nao atongoria a Ayahudi makĩũria Yesu atĩrĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ ũngĩtũringĩra gĩa gũtuonia atĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo weka? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, thariai hekarũ ĩno na nĩ ngũmĩaka rĩngĩ na mĩthenya 3. Nao makĩmũria atĩrĩ, hekarũ ĩno yakirwo na mĩaka 46, nĩyo woiga atĩ nĩ ũkũmĩaka na mĩthenya 3? No Yesu aragia ũhoro wa hekarũ ya mwĩrĩ wake. Na rĩrĩ, rĩrĩa ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, arutwo ake nĩ maririkanire atĩ nĩoigĩte ũguo. Magĩgĩtĩkia maandĩko ona ũrĩa Yesu oigĩte. IGIRI ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nyũmba ya Ngai nĩ theru, na rĩrĩa twacemania kuo twĩna ngoro inyoteire Mwathani, Ngai nĩ atũnyotoraga na maĩ ma gĩthima kĩ muoyo, nĩgetha ona ithuĩ tũkahota kũiga hekarũ ya Roho Mũtheru ĩ theru. Ũũ nĩguo tũkũhota gũtũũra muoyo na gũkũra wĩtĩkia-inĩ witũ, twetereire twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gũgakinya gĩikaro gĩtheru kĩa Ngai, Jerusalem njerũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.